Nĩ ngatho mũno mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Muthingi TV, nĩ ikereka rĩa mũthia harĩ tabarĩra ya Igaguriro, na nĩ ngoretwo ngĩgĩkwĩra kuma mũthenya wa iyo na ira mũthenya ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na njorua hakinya nĩ ũigithia na makĩria kũigithia na kumbĩka mbeca citũ harĩ tĩri. Aumĩte thĩinĩ wa kambuni ĩrĩ igweta gũkũ bũrũri-inĩ hakinya nĩ wendia wa mĩgũnda na tiĩngĩ nĩ Optiven. Nĩ Faith Esters, ũyũ nĩ mwendia mũnene, the senior sales person thĩinĩ wa kambuni ĩno. Karibu sana, ndakena gũkũnyita ũgeni. Thank you muno Muthoni. You look amazing. Thank you so much. You look amazing too. Asante sana. Yes. Ngeithia mũrori witũ nĩ njũ tũgwetereire mũno. Tũigua nĩ kũigithia tũmenyaga nĩ tũgũteithĩka. So karibu, tumekungoja. Thank you so much. Thank you muno Muthoni nĩ ũndũ wa gũkorwo na niĩ gũkũ ũguo Muthingi TV. Na ngera eroreri othe kũrĩa mũngĩkorwo mũgĩtwĩrorera kuma whether onijwe mo me diaspora arĩa angĩ megũkũ ũguo Kenya, ngeithi nyingĩ mũno kuma Faith Esther. Niĩ moigwa da introduce njĩtagwo Faith Esther, na makĩria ũguo ndutaga wĩra na kambuni ya wonjoria wa mĩgũnda na niyo Optiven Limited. Na ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ũmũthĩ nĩ ũndũ wa discussion ya tũkorwo nao ya kũigithia, tondũ nĩjwe mũndũ hau ũguo nena kĩũria gĩa niĩ rĩu rĩ, na rĩngĩ mbeca ciakwa iria nyita anigi nĩ 10,000 kana 20,000 kana 100,000 ni no ndĩonere kanyamũ gakwa ingĩhota kũgũra. Na nĩjwe macio na maingĩ nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa studio. Nĩguo thengiũ, na nĩ ũraria wega. Nĩ no ngĩkire tũrĩ ũhoro. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Faith, na nĩ twakena kũnyitanĩra nawe. Nĩma icio nĩcio ciũria iria twĩ nacio. Andũ arĩa othe makĩrĩ harĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa kaunti 47 oro na kinyagia kaunti number 48 which is diaspora. Nĩ tũrenda mũno gũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ gĩkĩ Optiven. Nĩ tũmũĩ mũrĩ njorua cia ũigithia, na hakinya nĩ haho kona mĩthũkũmĩre nayo nĩ ngũrani. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, karĩ oya makĩrĩ kanyamũ makwĩgwatĩra mũgũnda. Rĩu wega rĩ, niĩ ona ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũrehe gũkũ, tondũ nĩ wega kwaria ndeto ici cia ũigithia wa mĩgũnda, wonjoria wa mĩgũnda, kwendia mĩgũnda. Nĩ andũ mamĩtaga maũndũ maingĩ mũno, no mũthĩ ngakena nĩ tondũ wa rĩrĩ, by the time tũrarĩkia discussion ĩno rĩ, andũ nĩ magakorwo mamenyete importance na bemwe. Why mũndũ abatiĩ kũ-invest, where you need to invest, na nĩkĩ gĩtũma we ũtuĩke qualified utuĩka nĩ ũkũ-invest. Koguo ngĩũka ũguo rĩ, njuge ũhoro wa Optiven rĩ, tondũ nĩyo ĩndũmĩte gũkũ rĩ, na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũtongoria witũ CEO Mr. George Waciuri, na ningĩ nĩ aratwĩrorera haha ũguo. Nĩ ageithĩke mũno tondũ nĩ atuĩkĩte wa gũtũmenta. Nĩkĩo ũrona njũkĩte haha handũ hake in his place. Kimaga wĩra mũno. Rĩu nĩ harĩ na rũgũrio rĩa ibuku. Na nĩ tũkwaria ũhoro wa ibuku rĩu ũguo, tondũ nĩ rĩega biũ. Nĩ rĩega biũ. Ona ndĩna copy haha ũguo nĩ ngwĩkuonia. Ĩtagwo After the Plunge. Wow. Nĩ ageithĩke na nĩ thank you. Mwĩroreri rĩ, kuga atĩrĩrĩ, Optiven rĩ nĩ kambuni ya wonjoria wa mĩgũnda. Na tũkoretwo in the industry for 24 years. Mĩaka 24. 24. Wow. Na ũkĩmenye kambuni ikarĩte mĩaka 24 years, iramaanisha harĩ kaũndũ mekaga right, harĩ kaũndũ gekĩte tick, harĩ kaũndũ nayo ngĩthoma kuma Optiven. Na nĩkĩo mũthĩ rĩ discussion ĩno ĩkangenia mũno, tondũ tũkwaria ũhoro mũno mũingĩ mũno wa Optiven na wonjoria wa mĩgũnda na kĩrĩa gĩgũtuĩka gĩa kĩndũ kĩrĩa, I mean what you require. Nĩ mũgĩkũyũ nĩ kĩrathi gĩgeka atĩ what you require to invest. Na ndakena tondũ mĩaka 24 ti mĩaka mĩnini. Wakĩrĩ wĩra ta President Moi athanire 24 years. That is true. Na kĩũria gĩkoria atĩrĩrĩ, mwĩtirĩtie mathĩna marĩa makoragwo kuo atĩa, gũkorwo mũrĩ njorua harĩ kũigithia, gũkorwo mũtarĩ mwakungia wara, gũkorwo mũtarĩ mwahenia aigithia anyu, na mũgetiria na mũgakorwo you're doing so well hakinya nĩ kũigithia. Rĩu rĩngĩ uga rĩ, wa mbere kambuni ĩno wĩigwe etwo Optiven nĩ tũkoragwo na values. Values rĩu no gĩcitate na ikuĩ kuge values. Na bemwe nĩ tagwo professionalism. Na nĩkĩo no ũrathikĩrĩria hau ũguo rĩrĩ, twĩna ndauga professionalism ti nene mũno. Ũkorwo atĩ woka wabici rĩ, ũratugwo na njĩra ya kiwabici. Ndigũka atĩ njuge ni my sister, ni my brother. Aca woka rĩ, harĩ nayo culture ya wabici. Koguo hena professionalism. Namba igĩrĩ, honesty. Gũtuĩka andũ a kwaria, gwĩka ũrĩa marauga na kwĩhokeka. Nĩ mani ũhoro ũcio kwĩhokeka. Koguo Optiven nĩ kambuni ũngĩhoka atĩ waiga ciringi ciaku 50,000 kana ona nĩ 10,000 kana nĩ 5,000,000 kana 10,000,000, nĩ wĩ mbeca icio ciaku nama. Gũtirĩ handũ cingĩtuĩka atĩ nĩ ciathiĩ cianyua maĩ. Nĩ njũĩ andũ aingĩ mbeca ciao nĩ maigĩtie kũndũ kũingĩ na cikanyua maĩ. You know, it just disappears. No rĩu rĩ, aspect yo ya gũkorwo tũrĩ ehokeku, nikio mĩaka 24 rĩ
that is one of the things twikite right. Oh yes. 24 years ya gutwika turi andu honest. Number 3 ni twendete customers aitu muno. Ko head kido twitaga customer obsession. Customer obsession. Wokari tawe Muthoni ri ni watwika wewe client wa Optiven. Ndirenda guteithie janire atwajagia ri utwikaga part of the Optiven family number 1 ati kwe yugithia you come no gatwika part ya family. You become one of us. Kugo ndu othe ura happen thini wa Optiven ni ginya tugakwira you are involved, you are informed. Kugo tiri ndu gutwika wa kumiss out. Customer obsession. Wow. And then number 4, innovation. Kinyaru he project jero title ni cio make details yothe. Na ro ndungire ni ati ithui as Optiven gutire mugoda kana gutire project tutwikaga kuhusiana nayo tutaramenya ka kwina title deed. No wana igwa ndo makiuga horo wa share certificate. Ukaigwa ngi makiuga horo wa allotment letters. But with Optiven it is a title deed. Nothing less, nothing more. Title deed. Kugo woka uthe shida kwenderia ka mugoda ka plot hari ogwo marindire. Na ni urenda guthi gwika kindu gitagwo search itondo ni very important na ithuri ni undu wa horo cio wa kwihokeka ri tutikoragwo na guoya ati ntu gukunengera document ino we witware land registry uthi ugatwike gwika ki search ni withuthuririe we mwenyewe ni getho menye mugunda uyu ri ni halali kana mugunda uyu ri wendeirio andu angi na riu we ureko nawe ugatwika wa kwenderio ri mundu ringi mundu wa gatano tondu andu ingi niguo mathiete through such kind of a painful process koguo ri we wathi wethuthuririe ri ukona kweri mugunda uyu ni tick. Do na mbeca irio kuigireire hau ukamenya riu citigutika ciake cia kura na then you get a title deed. Not those other things, not share certificates, not allotment letters. Na ndimwire mwiroreri wakwa hau uguo ungikaiwa mugunda nduri na title deed, think twice tondu uguo niguo itwikite andu matwikite akufiekwo mbeca gwatwika ciaku ni irathi nyuite mai ni tondu you never did your due diligence na niyo thia mundu ageka search na ithui we are open na ikoro project regi nitahigo twa me launch ri you see kaige wa launch project ri documentation here it's still in the process mutire muracinyita nigetha mugiate riu thaici Muthoni ri nyita taito eno ya vipingo tondu ya project vipingo uthi ugeke search Kilifi kuria Gicua-ini riu nona riu uhoro cio wa gukorwo turi andu akwihokeka ri twaragia ma tunyuaga mai tutikwaria uhoro wa kunyua mai na turanyua dife asha we walk the talk ma tondu nayo mandungikira mundu taitwe kuma rucio na ni kuri na ka process na rucio ni undu ungi ukaiwa handu wathi wagura mugunda magakwira by rucio kana muthenya ucio ungi wiki imwe nitukorwo tukwete taito ri think twice wicirie ringi tondu riri taito ni ri process. Taruta tha icio gwigi gutwara through a quick process ya how the purchase career process ikoragwo ri ruta icio wa boy Muthoni ni oka kana wa boy kana Njoroge kana Otieno nona ni oka na njira atiriri Faithester he project ino ndironire mugitangatha kuri ogwo Look TV na Muthigi TV ni ndirona mwari uhoro wa project iyo na riu ri they interested so the first thing ni that interest the moment wajira ogwo riu ni ta Faithester ri gagutwara through rege ni project ironete kuri Ushindi Gardens na Ikuru na project ithaka muno maridadi muno kuri ogwo riu ri gagutwara through gakwira riu project ino Ushindi Gardens ri ogwo ni oni utureka nturekira mai ngamba kakuhe location ya project ino kakwira iri na Ikuru igukwira iri Gicua-ini na iri gukuke muci wa na Ikuru na Nakuru county so kakwira itagwo Ushindi Gardens na project ino ri he maundu maria twitaga value additions ta carbon twikaga on the land kugo ndirokaga kwenderia bush eki mutito uguo gitire na kindu no mariaria na asha netu twikaga kufashirira migunda itu depending na ni level iriku ya project because we have different levels we work with level 1 level 2 level 3 level 4 level 5 koguo kakwira atirire from the one ya bere niyo ya bere niyo hau mugunda tu it's ya bare land ne ka fence na beacons riu ni level 1 no rurire urari horo wa level 5 ta mugunda mu tukoragwo nago project ikoragwo haria Kiambu ni Tatu City wa Mani Ridge Mugundo ucio ri ukoraga kwina cabro roads the entire project kuri na solar street lights kuri na thitima koguo power iri kuo kuri na a stone ruthingo rwa mahiga project ye yothe ugathi ugakora kwina mai na mai tutirari horo wa mai hari uguo gate ini mai mari hari plot ini ya tupaipa ndo cia kutu kabisa we landscaping done koguo iyo ni level 5 level 5 ukugura tuga yaku na wake na we dona Optiven homes moke magwakire we have that koguo magoka magwakira kamuci gaku tugakunengera riu shafida ika ya mwisho perfect ruko guo ri gugaga atiriri process no na riu ri
Muthoni ni ukanjuri uhoro wa project ino iri na ikuru ngai gutariria kurieri hasa direction properly ndikwenda ngwire atiri 5 kilometers away igakwira atiriri iri 300 meters off the road no to guthii ugakora ni 1.2 todo ushidi from the main road that is the Nakuru Eldoret highway ukuingira ka distance ka kilomita 1.2 1.2 kilometers agakinya Ushidi Gardens no ru wahota kuigwa mundu ngi akwirite mita 300 kuma barabara-ini riu yo githiiri tago nyitete rami wera uhutitie rami asha ivire uhutitie rami tukwiraga uhutitie rami no gathi ugakura nima no korwo ni ngire mita 500 from rami riu ni gutuga riu kwira Ushidi Gardens ni 1.2 kilometers kuma rami tukagithii ngai gutariria kiria nini muno ni fiu hau daikora urajira ati we hari ugungitini ri I mean we hari barabara-ini ri ona ngiuga njakie kamwaki before mwaki wakanite ri wakingira nyumba nona ni 1.2 kilometers koguo riu ngai gutariria gakwira project ino is on leasehold ti freehold title koguo title watu kuona ri ukoro iri on leasehold na kaunika undu kagi tugucoka twari horo wa the types of titles tondu ni wega muthikiriria twike wa gwika atia na mutwiroreria twike wa kumenya koguo ngai gutariria na gutariria maundu maria mothe tureka koguo ukoro ni barabara turathondeka ni ukoro na solar street lights ni ukoro na kiria ni ukoro na mai at each and every plot ukoro na thitima nona gagutariria tukuhanda miti na titles here ready gagutariria ri that's the first step ukajuria riuri kundu ku no hote guthie assume riu wewe guku no na riu wewe guku ni tukubanga na thina ikuru ni on Saturday no riu ri wahota gukorwo riu Wambui I mean Wambui gujirie Wambui ni mam na nini ndani na Wambui my cousin ari USA riu Wambui ri uri uri kuri USA no na riu we Muthoni ni ngugutwara to tukubanga Saturday mwe gari cia Optiven ci tutware ku tuharuruke kinya riu uri Wambui uri kuri US ri agika ate tondwe kuraihu ena maundu meri agika wambere no atume representative atume mundu uri guku Kenya ringi ni mamu wao sister yao murata kana ona ugia atiriri iyo ni na bemu athia muonere mugunda fu akomitite nona kana gikorwo ni aria magutu trust andu a diaspora ri ku they know Optiven track record has been good koguo mauga hey Faithester owe daria nawe uthio njagurire plot area the best nona ni guthi na njiki ugu na ringi ndi on the site kagithii kakimwera video tuka video call kamwira haha niho mugunda uri akona tukabook process ikaji no ru twathie riu na Muthoni kuri ugu na ikuru agithii agakiona ringi endaga kona plot kana endaga ire cikwiriirie barabara agacagura that's the step number 2 washagura ri gautaririo horo wa marihi hari kindu twitaga deposit immediately on the ground why projects ya Optiven ri they should try launch project before mweri uthirite gone totally sold out totally koguo ri twathie ri unjire ati ni kinya bethi ndecirio horo ucio reke thie discuss naya sometimes ndo ma discuss agai mweri mugima no mara discuss gwakora ri plot cia thirire koguo twiraga mundu atiriri wathire ndatwara ri Muthoni ri na no wenda plot ino ri uri ugwikari igirira onokorwo ni 10,000 that is the list girira 10,000 ngetho githi kwaria na andu anyu ri at least haha we safe ni uramenya plot yaku eke ni umebukite ni ngegekanio ni gakona ri itigore njugi ati ndathi gwiciria no ni gaguthie gaguthi in fact thia regio muthenya ucio ngugutwarite he angi maguka afternoon maguka magakoya after that runu wa book mwathi mwa discuss na family na arata aria muke discuss aga nao mukagree on the payment plan ukauga riu by the to decide tukuriha cash 899,000 for Ushidi Gardens cash. Rugo ni cash ri. Within ndiko 30 ugagiuka ukariha. Tukarikania no horo cio wake wa marihi. Na the good thing prices ici tore. Cash kogo ni tukiuga a 1 month plan iratamwo ta cash. Iratamwo cash. Yeah, good question. Riu uko ni Ushidi ri. Within that days wariha 899. Ngiri 899. Yes. Only todo neteri na ona igwa kuri oragura ni na ikuru very prime city na the good thing ya price ino ri ni included transfer ya title deed koguo ndigucoka njuke kuri Muthoni igwire atiriri ru nwari haino 899 ru hari besha ingi ugucoka urihe nigetha tu transfer title kuma Optiven yuke hari ritwa riaku asha ino tumitaga all inclusive yani hiothe ciri hau gikafu-ini kimwe koguo ari ha besha icio ri kiria gucoka riu gwitie ri ni ukuhe ID yaku a copy of your ID a copy of your KRA pin certificate arafu ucoke uherere tufisha passport photo tukaja then we sign a transfer documents process ikajia unaona simple as that process ikajia no ru hari agi no gari uri need na cash no ru plot ino no ndiramienda ko tukamahe payment plan ni tukura na payment plan waberere
ni tondu turenda gucugurikira kila mundu ti mundu wothe ungi afford cash ruku ri angi makwenda ni ndirenda mieri 12 hote kuriha kana ungi akwira mieri 3 mieri 6 mieri 9 but the maximum period ihinda iri winene ria tukorwo tukiana ri ni mieri 12 mwaka mugima mwaka mugima waigirira deposit ri o mweri ugaikagia something na to nginya weterere mwisho wa mweri ono ngikiona kindu gatagati-ini hau ri ukanyugutoku uguo within no time ugakora wabangite kuriha na mieri 12 no within mieri 6 you are done nikio ndigwa kinya andu ni maragura yani migunda active na mshwari tondu aigaga twaingaingira akariha that's it akebanga kamubango wekega reke ngwire Muthoni riu na ni weka wega ni kuga uguo akire project twinayo quarter of an acre quarter no quarter ni easy quarter ndakona to 50 by 100 yes to 50 by 100 twiri kuria muci wa Malindi waikia no ugitwikirio haha uguo ukiugaga mshwari mpesa waikia 169,000 kenyitira giplot giaku gikuota 169,000 all inclusive quarter ero muthikiriria na mutwiroreri hau uguo 169,000 only giri igana rimwe ria 69 ugaikia ona ndugutinda ugithie bengi mpesa ukamenya we no wenyitira quarter of an acre ya property kuri uguo Malindi just like that Leo ni cash. Iyo ni cash. Tucoke kuria na ikuru mugunda wa ushindi ni tondu ni ndaigwa ni mugunda naguo mwega ni tuguthire show-ini andu investors meragwo mona haraihu ni utura ni kimuonete Malindi na kuwa andu ingi ni marathie gikuyu ni gitumaga ona andu ingi na investors ni ngiuke na maundu mega muno na thirikari ya hau kabere ni yahingurithanirie muno kuria gicua-ini waki wa port mafarabara kuko sawa kuko na SGR nona no huko na ikuru the city was one of the cleanest city by then na ikurure mugunda uyu ri haha twathie kuriha cash na watu na mundu no rihe cash na cash no amitani 1 month plan 30 days hau ni hatukene ndathoma messages ni ukuona haha naho ha mundu renda kuriha kahora ri ka deposit akuigirira kaigana atia gagwe commit ni raigua ndu mundu renda kuriha kahora ri wathi wona ri ona ri hari ha kubook ona ri hari ya kubook na ngiri 10 ni yo the minimum ukabook then within 14 days tugakuhe thiku 14 nigetha ugitop up riu to deposit hindi uri mundu uri urari hari ngina payment plan mieri 3 6 12 koguo weigirira icio 10 ri tugukuhe thiku 14 nigetha uhote gwika atia go top up wa top up riu to the itmitaga threshold deposit yani kiwango kiria gitwika mundu ugia riu property yori ndingenderio mundu ungi na riu na ikuru ikoragwo iri 300 just that ko imagine ri no wathi umuthi wona property yo wa book na 10,000 tugakuhe thiku 14 riu cia gwika atia cia kuongerera mbeca nigetha ikinye 300 cia kinya 300 ri iyo property ona map ni tukumiandika sold to ru turamenya ni mundu ri na on the payment plan na ni mundu serious tondu mweri ri hari gacunji karia riu arikaga atia aririhaga nginya riu mieri 12 itwike ya guthira hari assigned yao riu ni Ushindi Gardens 899,000 project maridadi phase 1 yathirire riu phase 2 niyo na hakuyo nayo guthira tondu jamba muratakwo gwitwo covenant korio na nije ni ageithika muno DJ Covenant ri ni atu support agonake muno nake nyithiro to support ni nyithire tuindo ku ungigithio one opportunity utangikienda kuhitukwo it is a golden opportunity ngikuhituka ati na ikuru 899 only Malindi nayo ni ndauga 169,000 only for a quarter uko na ikuru ni 50 by 100 iyo ni 8th of an acre no Malindi ri ni quarter 100 by 100 no to kutu tondu optive ni uria ikite thaiciri we have crisscrossed over hakwitwe county hakwici yothe wathie Githumo ni gutukora ku wathie kundu gwitwo Kilifi kuria gicwa-ini twiku wathie okorwo ni Murang'a county twiku haria Gatanga road ri na no ujitikirie njari horo wa project yo hanini itagwo Success Gardens ri ni mugunda maridadi muno muthaka kundu kwega wi haria Gatanga road nona wi haria Blue Post Hotel turona Blue Post Hotel opposite ri haria exit 18 ri iyo ndo ukigira Gatanga road ndo waigira Gatanga road ndagika kenda kuma hau uguo Thika super highway exit haria exit 18
Ndagika kenda ri ugikora Success Gardens ucio uhutetie rami reke tu ni kuri ya uyu uhutetie rami we farafara-ini ndagika kenda wakinya hau uguo ri Success Gardens na Success Gardens ri ni mugunda maridadi muno mundu urageria uracaria handu ha gwaka a retirement home after ukiruta wira Nairobi no for so long kana wherever else kana diaspora particularly diaspora ni makwendete muno after guikara ku miaka yo mingiri ni no nginya ugacoka muci no east or west home is the best koguri wenyitira Success Gardens ri na ni maridadi ugo tondu warere value additions ire tureka kuri iri maundu maria turongerera thiini wa mugunda ucio twaguririo ri bush no after kugura ri bush ri maundu maingi twikite kuguo hari a state of the art gate ukigira hau urona Success Gardens gate beautiful yes kogure na hari ugu hena kiria hena ukuhurirwo saluti ukigira ni professional security guards eti watchmen yore mundu athia akauga ati ankoria waikarire kuria gicaitu mucaririe kaindo gawe ti soja na ti tumetaga soja niki no ti soja haha ni andu matrainitwo andu mathiete through githomo ya security me hari ugu mai kuhe salute ukaigira thiini waigira thiini ri the first thing you go note ri ni thitima kwina solar street lights ukagithio kuona streets ciothe ri kuri na solar na no iru solar ni njega tondu na it's cheap it's cheaper na tondu we've gone green ni kwaria kaundu kau as optiven thitima uri rakiuma wega kuri hatu toke ndukori to ira ndirorio ndauga asha no yakiri omwega ni atuigite riu wathi kugagikora solar street lights farafara na ciori hindi twitaga compacted maram roads tutirari matu farafara tukamitigo ugu hari uri ukagaitwo kokoto then machine icigagithie through kiria ugaikorwo kuri very ni graded kuo ni kundu na kugira mbura ya mishumare kana ya kiri ndugitwika stuck uguthio wega na ndukugia nginya ndoro to farafara ni thondeke drainage igathondekwo na kuuguo ri ruthingo ruria rurigiceirie Success Gardens ni rwa mahiga perimeter fence the stone perimeter fence already ruthondeke ru phase 2 riu ni gwe kwanjia guthondekwo but phase 1 totally done itondu ru phase Success Gardens na phase 1 na phase 2 phase 1 is totally sold out Tokire tukiario ugu andu aria mathia makabook magathie makarora makauga ni gabook next week magakora gutire kindu ugu tiri ni mutune red soil na andu kinya makambia gwaka wakitwo nyumba maridadi smart very smart houses in fact I think kuri na andu hakuyo andu 15 makite na ti nyumba nyumba cia kwirorerwo wathi kuona inye gukuri serious state of the art technology koguri mai mekuo riu niki kingi gitigarite ku riu miti ni twahandire actually I think 2 months ago na ninyonaga mubango ucio mugika uri very unique project cia ni mukahanda miti true kamuko kioneki-ini giki gia climate change gia twacirithia maria maturigiceirie ni horo wa ma andumia kundu guothe ugithie ta thaicio nawo mwa Nairobi guku guri ugithie kuga ni urathia outskirts cia ma rino na kurio gwo icagi-ini ri ona ni hari kaundu different wiguaga riera fawa berere ni fresh rera ni fresh. Number 2, uthio gakora riu ri hari natural beauty o tha kore rehagwo na miti na riu ta optiven ri tuga we've gone green and kiona tuhandaga miti almost in all our projects almost in all ticiothe but almost all why tonturenda atiriri hari na Professor Wagari Mathai ni atu encourage muno no andu magitema miti but we need to go back you know to where we were before in nigetha tukie ku affect ginyo horo wa climate weather na cio mothe koguo mostly ri ukora projects ici turahanda miti na tuhandaga as optiven riwe we Muthoni woka ri waguraga plot gaku ri wenda kuongerera miti ri ndu ukihanda ni kuhanda kuongerera nona ni hega na riu ndirona kwanza riu tawe ri Success Gardens ni kunjagirira ndukinje mari hite gatha riri ngigikie tuone iri managwe kama tuone citigarite nini I think kindu 80% is sold out kurutu na just 20% tugarite na nona kundauga ri tiri ni red soil mutune na ni tiri mutune ni wikoragwo ri kiria mundu ragithie gukenja kuria foundation ri ni moe tiri mutune ni ukoragwo na those advantages koguo tukauga Success Gardens ri phase 1 is sold out koguo rutha icio go turi phase 2 na ikorwo ni urendaga portion gaku 50 by 100 yo subdivision ya phase 2 na tha icio no hote ginya kuona tu plots twiri hamwe itokuri mundu urenda akika mucie akorwo na swimming pool hau uguo akienda akorwo ni barbecue kya basket hari gatheti ndirathomaga na nyuma na real estate ya umuthe ikwari pull out gatheti ni ya last week yoragia atiriri ni tutigagiria ciana handu ha guthaka
kiuria kiega muno itamenya niguo riu ngona nire ona ndikua 50 by 100 no njoe twiri tunyitanite tondu we atwiririe kuhota kubanga nyumba yaku uri urenda 50 by 100 ni sufficient tondu ruta nyumba icio ndirakwira ciakitwo ri they are on 50 by 100 koguo mundu amenye wa mbere ni enough no ri ni urenda extra space ni urenda guka basketball pitch ni urenda handu gwithio mugacinaga nyama riria arataku moka gucerera weekend ni urenda ga swimming pool gaku nona you know that ka life this is a retirement home gukorwo ni kundu guikara riu nakatanga ni hega tondu na guyuka Nairobi ungiyuka na maundu maku maria wikaga Nairobi ugeka uria ukamarutaga oko ni wira ko ni biashara ni hapa tu andu mamaga kuuna maoka wa fish ona kuri mundu ginya wao I think maybe 3 or 4 turutaga wira nao mamaga Gatanga road every day wabere tukire na Thika super highway ko gutire excuse ya farafara gacihana ku rauma from how wone rami all the way to Nairobi koguo no excuse na ni kundu kwega na wewe kuhiriria amenities okorwo ni Thika golf club mathibitari shukuru cia aina yothe okorwo ni public okorwo ni academies okorwo ni private schools international schools ciothe cia hau mikawa ni wewe okorwo ni cio Blue Post no koguo ri ugikara kundu kuu ri you are gutikinduraga nothing kwa jado wa maharurukaga gicagi na guku hau ni handu hega muno ni hega muno na ruo kana jamu ine nake Success Gardens ri bei yayo ri ni just 2.995 million 2.995 million yes value for money totally value for money tondu kundu ku nona no wagura 2.995 thaici Muthoni next year ono giuga riu ri ni ndeciria ndigwaka kuwe reke thija keri ngi ao ndaigo mau eri hari ugu Kiambu uge riu na plot ka urenda gukendia next year ukendia hakuhi nginya milioni 5 I am telling you the truth ndemuira tondu hau uguo ri ndoraga phase 1 uria bei iria twendagia na riu thaici ugu ka plot kage hikuka how much you sell it for then ukamenya hau ni handu very prime very prime koguo no loss nima nituona uria Thika road ya hingurania maundu turia ira uria Juja farm ya Tharano kundu kwendagio 50 thutha ici mundu ukuona mugunda 50 Juja farm ni ukiona ithu tumuongerere iri uhoro wa matru koguo urauga ri it is very true na tikura ihu ni miaka iri ukite that means ona no ngigure mugunda uyu with Success Gardens ona njuge ndigwaka ni for speculation jeterere ona appreciate nima tondu you see aikorwo kuma last year ri appreciation ya yani mugunda urio uthiite iguru na bei ri kuma last year othi ukora difference yo nini na hindi ona gutiakitu riu tha ici ri turari horo wa ku nyumba 15 ciraku nage ci approval stage kogo soon ri gukorwo kuria whole estate yakitu kogo no imagine thengio muno eke thome ciuria ciganona hari kiuria ndirorio haha na ngero ngugeithie muno ni uracira wega rucini rwa muthi asante sana inyothe muratwirora Deno Robert arauga Success Gardens is a piece of hot cake very true na no twende kumenya riri kana ni residential kana no ukorwo na commercial no mihuthire for commercial purposes so Success Gardens ri mostly ketuge 95% ni for residential purposes hari uguthi ugure uthi wake kamuci gaku retirement home kana ona kuri okorwo rigi ni mundu mostly retirement home I mean it works best kwa 95% ri ni residential no the capacity nini ya commercial ri ni hi mundu renda guthie kuiga ta gym hau to ni aramenya atiriri Muthoni ri au mawira ri ni akwenda guthie wika atia tondu thiku mundu renda gwikura renda mwiri wikare wi fresh and active koguo no uthie were ugure gaku gwaka mucie and then wake ugure commercial uthie wakire andu hau uguo gym kana wigire andu kamukawa kana salon itondu community yo yothe ri matiguko makibatara those services kana ga clinic within kuguo hari andu mahuthagira hakiri teguo yo ni ugukiaria nake umucokerie kiuria giki Ben Mwangi aroria watching from Nairobi ask her about a space for a gas station wow aya maikara haha aya mwikire value addition ya perimeter fence thitima akona kiria matigitie ri ni handu ringi haku replace gas kanona petrol station wow Ben Mwangi ri thank you muno ni undu wa kiuria kiu na nona ru party yo tuga ya commercial ri aikoro urenda guka kurifiragira andu gases ri nona guka ugure plot yo ya commercial tondu uko gia kiringi haha thiri hakorwo ni ho andu mareka atia ni ho wigite mitungi yaku ya gas ringi
rege iguru gakiga salon itondu commercial area ri ni witikiritio guthi up to 2 floors because no na riu tukiari horo wa residential ri ni undu ingi mention ire ni gated and controlled na tukigo horo wa gated and controlled ni ndugithi kuwon ukore Muthoni no akanyomba yaku hau gwa bungalow very beautiful kana mansionette very beautiful then ukore jirani waku atia ka flat yake nyakuri ugo floor not at all ku tutitikiretie ugo kogo ku ni uthi wake bungalow kana mansionette ni gukoma mawatho maria ma gated community fio kabisa riu nake bwana mwagire nake aguthia gure plot yake hau ugo commercial agithia kigire andu riri duka ya kwendia gas Ona na rege igoro itoni ugwitikirio floor emo igoro ri you go up to 2 floors rege hawaige ga salon rege hari oguo thi mwena ucio ngige supermarket kono ramenya andu iria ri mariukaga hau ha bwana mwagi korone iria na kiri ena ga chemist hau uguo igite unaona riu those are business opportunities ati no korwo ikara kundu ku uguo no korwo wina nyumba yaku no ugakorwo ginya wina handu ha biashara ta this lady ni jini arathikiriria okiria kiura plot igiri residential ake mushi wake wa retirement and then agicoka kioya plot igiri commercial tondu riu wetha iciri miaka yake no irakimwira riu ni time ya gwika atia kuhuruka ndu kwenda gwe stretch muno o icio igiri ri arenda riu okigiga clinic hau arihota gu consult andu na ka pharmacy riu no na riu ucio ariumaga gwake hari uguo agatembeo hanini agathia kaigira biashara isi kogo that is a possibility hena area ya commercial na no tuhurire thimu on 0721 614726 faithe standard twari yakwa na no to reach out on 0721 614726 kushokia ciuria ciaku ciothe na onogienda guthie site niguku fagira tuthie site getho uthie wionero we mwenyewe no ko to Success Gardens ri no tumatware ku na project kwanza na nyuki aria marathikiriria hau na magetororera haha gutwina Muthoni rumuthi ungiaga gu sign up na nyuki umuthi riu thiwe ni to ikorwo na kiria mundu naga hugururu cia kirema kia Mount Kenya ukabokariganwo na iro for a moment ukariganirwo ni na Mount Kenya ukona kuri we hugura mwena uyu ngiri Aberdare Ranges we hugura mwena uyu ngiri Roldaiga Hills nona uri hau uguo yani urokira ukona sunset you see how romantic that is imagine urokira at your balcony sunset ogithie gugicwira hwaini urathi ukona sunrise igugioki no ri nyumba-ini uri haria balcony uranywa gacai na ni urona uri ari muthenya urathe niguo na nyuki project kinya na nyuki twina project nyuki it is the best of the best it was the Great Oasis Gardens in Nanyuki by Optiven the Great Oasis iyo Great Oasis reshaga tu phase 7 amuragenia muna project ya murimi wothe na mutwero reri how phase 7 na ni project yari last year tomera onjire for the first time last year no project yori aikite ri ni iri handu very strategic iyo nayo ri ihutĩtie rami ni wega tukiaria horo wa kore iria turawira cire mita 500 ino iri rami-ini na tukiaria horo wa rami ri ni tondu barabara iyo ni irathondekwo ri na ni kukunda tumaya kuda please kama ira nigetha tutanathi na nyuki twabe turikanie na kuria Success Gardens kana twina Faith Esther wa Optiven senior sales person Optiven na ici ni njorua cia wendia wa migunda hari arimi othe na ni njorua ingi muno maratwirora guku bururi-ini ro hamwe na nja ya bururi na ni ngatho kinyagia kuria page yakwa ya Muthoni wa Wambugu Nyarari ni ndirona messages nyingi nikuko ngicithoma ndirona ni Hosea Mary a great discussion Faith Esther Dennis Muturi arauga very informative session on matters investment with Optiven asante sana moderator Evans Okampo maingi arenda kumenya atiriri project eyo waria uhoro wigie Success Gardens can you do an apartment on this project ucio ni wako washokia kiu ni dashokia kiu uguo no gishokia haraka uri uguo ri Success Gardens ri 95% ni residential gated and controlled koguo no wakire bungalow kana wake mansionette ni nyumba iri ikoragwo na thi nega corona gorofa koguo ni hari tu stairs ugagethie ki iguru riu yori icio ni allowed no ru ona area ya commercial apartments is not allowed ugethi gwaka ku apartment tondu ruku ni kwandu marenda guthi gukika atia kuritaya mundu akihuruke out of manegene ma town na ki koguo kuti allowed asante I already like the project. I am interested. Ni ugokimuhe namba ya Faith Esther 0721 61 47 26 0721 61 47 26
na gutariria na ndakirwo ne Ephraim Ventures what packages do they have for the youthful generation and also what the payment plan for your project. Beoje the mareto my friend. No wasiligishu makirumira ihoto cio cia guthwa marenda gwaka marenda gukorwo magikirina nyumba marenda gukorwo na migunda o ithuothe ni tuonete bata wa gukorwo twina tiri ona ria twagayagirwo ni ababa ituri muragethi mukarwira hau na mabrother maku sasa tutakosana juu ya samba my friend na beoje in fact riwa shuri like ndima address wega ndimere wa mbere nona andu aria ma investaga na Optiven igikwira the age group no twike very amazed Muthoni ona mundu no kuyuria atiriri kaithwe twariku maundu maya twamamenya riria mundu agikurire yes nema because seriousness yaingira ukoro-ini urathi ugakora mundu miaka 19 enyitire plot kadhaa kuri uguo Malindi neguo na ni tiatene muciari athia mwira he besha na pocket money karia heagwo agithie guri uguo college na ki na gwituma ku ici andu agwituma ni marateithika muno agetuma gothi akora ni arona ngiri icio 10 no kuona mzinga wa ngiri 15 apana kafajigirire kafa book plot for young people andu beojithi kuri na properties nyingi muno mundu angihota kunyitira na njira ya raithi muno one of them being Malindi Malindi ri tugire quarter of an acre ni ithigire cinyitanite uguo 169,000 na agikorwo ndukuhota kureto no akiugere 169 ndire na cio ciothe hamwe tugakwira riu one wina payment plan tugukuhega period gagwika ati kuriha up to 6 months uko kaigirira deposit ukaiya deposit ya ngiri 100 ni cio ukariha kahora handu ha mahepi maingi na raha nyingire mbeca icio goko geka ati ugaci invest na mugundo ucio tha icio uguo Muthoni ri 169,000 umuthi vi haurore after 5 years 6 years 7 years nithi wona andu makiuga atiriri kaya maigiria Illuminati kaya maigiria na ni kwaga riri information tondu mundu ni agura 169 itha ici ngiye kuiga kugurwa na tupisi tutano within 7-8 years ri value ya mugundo ucio ri it will be up there ruathi kuigwa mundu raigwa mundu arauga I am 24 years old but I'm worth 10 million kauga I am imagine please andu matirahoya ngoma andu marahoya Ngai na kamahe information akamahe uge magathi mageka maundu macio tondu maramenya ma invest umuthi mugunda gutire hindi ucokaga nathi it's an asset mugunda hindi ciothe ri uthiaga na iguru na riu andu aya nginya mbeu njithi ri na riu ngukorwo ngi address mbeu njithi na ona andu marika maitu na marika maciari aitu mugunda uyu ngwenda kwaria uhoro wa Nanyuki ona ucio nginya mbeu njithi ni magurite muno the Great Oasis Gardens in Nanyuki by Optiven na kile kiratuma andu mende mugunda uyu muno Muthoni ri ni tondu mostly ri wiwa projects citu ri sizes ni 8 of an acre 50 by 100 na ringi 100 by 100 no rugo ku Great Oasis Gardens ri turi na sizes different koguo guthi ugakora kwina 50 by 100 iyo ni 8 of an acre guthi ukore kuri na 100 by 100 igana kwa igana iyo ni quarter ni uguthi ukore ginya okoro mundu arenda nuthu eka Great Oasis ni ukuona nuthu eka wenda eka ni ukuona ku eka 2 eka 3 eka 5 ona wenda eka 10 ukiwe ni urenda guthi gwaka cukuru ko uri maybe a private school ni ukuona eka ginya 10 ni ndu andu aria mangenda ku develop area Great Oasis Gardens ri fact tugaga bigger is better nikio rona kuri na different sizes na riu tukienja kwendia mugundo ucio ri an eighth of an acre twamienda here at 329,000 329 umuthi wenda kugura riu the same eighth thaisho guo ni 389 na ndu rucio wakorwo kuhana atia na icio turauga aikorwo fio wena interest ya ona guthie site wa bewe onere mugundo ucio ri you make that decision ri huna beo 0721 614726 ugo urenda kwaria na Faithester na ni urenda guthi kuona mugundo ucio wa Great Oasis Nanyuki newe ngidagweta haha uguo nigetha tuthie because like all that ni 389 ri by the time turoka haha ringi Muthoni ri show again maybe in 2 months time or so tuko tukiri horo wa 450 mwisho wa mwaka ri no ko tugakora tukiri horo wa 500 kugo thaici ri advantage ya bei ino 389 na tutiakwira cirehe ciothe hamwe you know cie kibaceka kimwe uguo aca arafu ri urakira kimakagia hahitanie tu bypass uguo ni ageraho hahitanie tu Duno na 389 ndio gatuika milioni itwatia neke kwire ni gutwika milioni 3 niki tondu mugundo wa Great Oasis ri kuma Nanyuki town is only 12 minutes
Daika 12 kuma na Nyuki Town. Wow. Riu ona igi gutwara that kajani wauma na Nyuki Town ri ukohetuke na Nyuki Teaching and Referral Hospital, uhetuke British Army Camp, uhetuke KDF shooting range, ushoke riu ugoka right at Kenya Wildlife Estate. Ithu tu right opposite. Na riu iyo ni barabara yetagwo na Nyuki Rumuruti Road. Nona right opposite Kenya Wildlife Estate tu right opposite. Na ikida ukwira Kenya Wildlife Estate ri to ni makete holiday homes ku kwina tumishie ku uri Muthoni tha icio ngienda guthie urare ku tuku mweri utare na 30 ri nima it is not possible. Riu ino itu ri dry imagine kuringana na maundu maria mekitwo thiini wa project iyo uke wake nyumba teyo 50 without even in its no negotiation. 50. Rure hau ugo ni hoturi ukagiuka right opposite ugaikora Great Oasis Gardens gate. Nona mugurire wona kinya gate ni mwikirite validation. Ni twikirite ruthingo rwa fence ya thitima and electric fence in the entire project. Na those are good news. Tukiendia ri we were not to do that for our customers, but Optiven is full of surprises. No yo yari surprise hariyo kuri na ari agikwirire guards ari amagithiete cukuru mundu uri alert through 24 hours 24/7 me hau ugo gate ni ko mau kuigura magaikuonia mai already mekuo ti atento gekira mai already is there na matanks ri mai koro kuri na matangi maingi kuugo ni getha andu menshue utire mundu uraga mai tondu kwina bogo cigire cia turikire cia kwenjo kuugo so mai mena kuona uigi na uigi kabisa koguo kuuri murageria gucaria mugunda wa gwaka Airbnb na Nyuki is a tick. Mundu renda gwaka ka retirement home is a tick. Mundu renda gweka ka holiday home na Nyuki is a tick. Mundu renda na guthie gweka maybe renda guthie gweka ka farming hau uguri is also a tick. To turauga bigger is better. Ugithi wo beka 10 ndu kona ni guthinya we establish ya ndagio na digera twetu kwa ni project ngemwe nacio tondu mathama no makega gutwitikiria no kehutie message ciganona nigetha tuke wauma na Nyuki ukaga na Rumoro andu hakaita gukarisha ni uguo na hau uguo kana mwena migunda hau na Rumoro ni ciuria njega tungienda kumenya but Faye babes arauga Great Oasis is the great deal amazing truly Optiven is the number one. Hari mundu ngiranjira atiriri ngugeithie muno thank you muno arauga hi Kate Dairo arauga ari mitambo-ini Mushiri Mushoki arauga Success Gardens Gatanga this is a good one o mundu akiuga hari agukienda hari akuiguira na mahinya make. John Salan Felix arauga ari Karen Global Kenya yarakenio ni Optiven wira uria mararuta akauga it is on the top. James Ploti arauga watching and loving the show. We James Ploti kwanza how igikore James Ploti geithia andu acio UK James Ploti tha icio gure ari UK agite ku represent Optiven na tugakuwishu wega muno iradwa UK turi na indo njega muno go kiria gikafu-ini gitu Success Gardens Great Oasis Gardens all of them Malindi City Breeze Amani you know project ni nyingi ginya Kitegera ni wow haya ni ndu wa Wema Gardens kana project idio raigwe ngicihutiriria na gakiona ni ma ogwo bauga tajiroti athiete mabũrũri ma nanja kionete mugikona to coffee discussions bathia Arusha bathia mabũrũri maturigicĩirie o mukienda kuhimberia na gukorwo mugitransform society nima koguo ni tukuhutia hau no tuhutia hau by the way rugo na James Plot ni eka wega tondu UK they have mekuo na another colleague wetagwo Collins Anja na makoretwo ku hakwi mweri mugima na Kenya nzima kama receive wega muno kuguo andu maroria hagia Optiven niki kore ni mwagite gukatene niki tondu Optiven is well received in diaspora. As tirali ogwo ate ni getha mundu it is the truth tikogana tingano cia marimu Mr George Washiori arari na team haku ya andu atandatu in the US magagithie state to state Seattle Boston Dallas Oregon Georgia Atlanta and Kenyans love Optiven in diaspora na magatwika andu akuika atia o mundu ni anyitire kindu giake o mundu ni anyitire kindu giake to turetu kugari east or west home is best kundo shamarona matigukorwo diaspora forever whether ni USA whether ni UK whether ni Canada Australia kana ni UAE kana ona ni Arusha tukuga tukuri timu irathi Arusha umuthi they'll be there for about 2 weeks kuri ngirathi South Africa kuri ngire Malaysia kuri ngirathi Congo koguo reke tuge Optiven
to the diaspora. We are everywhere. Riu akiona mundu aratiriri after kuruta wira guku uguo ri mucino nginya mundu ageka ati tukirina kiuria twina kiuria raika guku Kenya tamenya andu aria mena nja magikigithia mbere itu na twi guku ni turanungira tiri uyu na we ni wona uguthii utengere hari uguo na ikuru kana utengere na nyuki wiyone. Yes but we are so grateful na tugacokeria ngatho andu aya diaspora na tondu riu nginya Muthingi TV ri ni yonagwo muno kuri uguo kiria diaspora muno actually siato kuri mundu wanjirire gutiri muthenya uhitukaga rucini no nginya tune in koguo umenyo nawe na mafans kuri uguo siato na Canada aru turamera atiriri no na discussion yo muthi ndugatigwo na thutha. Optiven is your plug line. Ikugo diaspora is a tick. Wow. Ask anywhere. The US will get Optiven. Tick. UK tick. Canada tick. Everywhere. Australia. Thank you muno twakena na ni mura transform society. Thank you. Na ni muraruta wira mwega muno mwita Optiven na uhoro wingi we gardens rigi no tumihutia ari mundu uma interested na kumimenya. Nena rumoro ri umudu ma akiuma na nyuki hari atego horo wa Great Oasis waikuru kariu kidogo hari na rumoro twina Wema Gardens mugoda naguo very smart very beautiful naguo ri is just 500 actually 400 meters kuma rami just mita magana mana ukaigira Wema Gardens kundu kwega kwaraganu uguo ni kwaraganu na the views are very nice wagi ukira ri indu kirio nayo ni urona wina those views ni ukiona okoro ni Mount Kenya itondu na rumoro ri na Mount Kenya ri ni ukio citiri haraihu uguo muno koguo there are beautiful views around there na ni kundu kwega fertile land koguo mundu no decide guthii kaka holiday home ka retirement home kana mauta macio uguo na waika ikuruka hani ugathii Hekima Gardens kuria muci wa Nyeri ona Nyeri twina kuria rware mwena migunda twina migunda twina haria Giraffe Park ni guthii ukore Hekima Gardens 495,000 only 495 ko turugatiriri as Optiven mukaureta go Giraffe Park na hau uguo exactly that we hau uguo ri ono hore thimu ugeru ndi haha ndukinjoe nigetha undu are mugunda daika now gautwara Hekima Gardens kogo turauga atiriri twi Nyeri County twi Laikipia County Nakuru County Kajiado County Kiambu County Murang'a County Kilifi County you know tukari horo wa Malindi County ona yani we are everywhere Kisumu County twekugo githine turoka very soon kogo we are everywhere we have touched Machakos County we have many projects kono turauga na reda rwitu ni www.optiven.co.ke in case you read the information you're there about Optiven ogethi how www.optiven.co.ke okona projects citu ciothe na ni nyingi na ni smart ni njega na ni hado kuigithia na you will never regret. Wow. Andu aria marenda kuigithia na inyuĩ ta uretwo Mwangi Paris arauga watching from Kirinyaga and I'm wishing to be a land owner soon. Na kira moko makuhoya Ngai. Paris Kirinyaga ena kioneki na nona twakimahe variety. Oni jwe mundu kuringana na inu haria hakimukenia ri kuri makuhurira thimu 0721 614726 umwejire arenda Wema Gardens na rumoro ugiajire arenda Hekima Gardens Nyeri ugiakujira arenda Great Oasis kuri uguo na nyuki Success Gardens Gatanga Road Ushindi Gardens ndio kahari kaundu ranu tikamarito map projects ya Optiven Ushindi Success nona Wema maridi ugira ni Hekima vipingo Ocean View vipingo ukaithio marito smart Amani Rich nona you Happy Gardens Celebration Gardens Victory Gardens Kitengela koguo na Kitengela twekuo yani turuga atiriri tuhurire thimu anywhere you want a property Optiven twi haha uguo tuguteithie tukunyite guoko ginyonyite property yo na ni hari ujuririo horo wa ifuku uronire ya big lounge ya ifuku retagwo After the Plunge yo anyugwitwo George ifuku riu riri available kirigire peke yake na riu the good wagura ifuku riu ri proceeds cio irathi Optiven Foundation tiate irathi muhuko-ini wake no Optiven Foundation nigetha tugagiteithia andu aria meremetwo hari horo wa guthie cukuru orphans the elderly giving back to the society. It's a way of giving back to the society. Kogo ifuku riu 100%. Ona nikio murakirathime kona ini. Optiven Foundation, you know, it's big. It has done a lot. She and now thousands of children have passed through Optiven Foundation. Magathie cukuru, magathoma. Na riu the good thing tugaga atiriri. Muthoni thaici woka wagura property na Optiven ri.
5% ya profits cio the share Optiven ithia Optiven Foundation kogo Muthoni kugura property no Success Gardens ri kana Great Oasis ri you automatically become a philanthropist nejo ni retwa inene philanthropist yani no watu iko na mundu taria tukiheanaga maritwa mandu aria heania Mother Teresa the late you become in that category ito party ya portion kari urarihite ri gathi gateithia mwana guthie cukuru teithia ungikuheo wheelchair ito ru andu ni magithia mathina ma aina wathi wakora mundu ni aheo wheelchair akahota guthie na mbere na maisha make wega na ibuku riu ri mundu wothe wanaigira into a partnership tondu kire gitugite Optiven irugame up to now no wa mbere ni njugire uhoro wa kwihokeka no riu ri ibuku riu ri riratichia andu uhoro wa kuigira into partnerships tondu ni si uraheana story yake uraigiria into a partnership igiatumire ginya kambuni igwe no riu agakiheana wisdom to kwira gwatiriri experience is not always the best teacher no uthome kuma mistakes cia andu aria angi you know mahitia ma andu aria angi na withondeke to ginya ogwe irima ngigetha improve kaundu riu agakishia wisdom ati before ugigira into a partnership aborore partner no muragira into a business partnership re ni waina gani no nigetha ndugathie wigirie irima kugira riu ndwagithomera etagwo preface haria ndwagithomera riu ona riu wanyita hau ni kuri very powerful mundu wothe uri na nia ya kuigira into biashara kana we biashara ine kana we in whatever form of partnership ifuku riu ri please call us na ni tuguteithia kuget ifuku riu uthome na witeithie na uteithia andu ndikugune ndikugune wow asante sana tukirekereria no nyende ukiariria andu aria othe marabanga riu kuigithia na inywe aria maigithitie rero what a nice discussion this morning watching from Thika any practice on Shen Marieta andu aria marenda gukoma kigithia na Optiven Success Gardens kwaririo hau ari hau Thika hau imagine Gatangaro wow Shen tukwaria niguo kogo aria nao aria makigithitie na inywe you very good loyal customers clients ona aria marenda kuigithia kanya ni gaku tukirekereria ni tuheane namba cia thimu mawabici ni ngi mundu na maingi na ni wagitwe kinya website thank you muno ni undu wa gututhikiriria ihinda riri riothe Muthoni thank you muno ikoretwo riri ihinda riega muno na tukauga Optiven we are known for inspiring possibilities Optiven Limited inspiring possibilities twi hari ogwo Absa Towers hau niho headquarters cia Optiven ire Absa Towers ire hari Loiter Street tukagiki occupy second floor na 14th floor ugioka kuugwo second floor ya Absa Towers na 14th floor ni ugutukora kuugwo na twina ofici ingi tumitaga the Optiven Global Office ire kuri ogwo mwena wa Karen Zamani Business Center ugithi hau ogwo Optiven ni ukuona we have occupied that place and colored Karen kogo aikoro ni urenda gutu visit na we mwena ucio wa Karen Optiven Global Office at Zamani Business Park riu ri kuri na mafici mangi twina mo mwena wa Naikuru Gold Life Mall twina wafici hau ogwo uthie ni ukora Optiven staff andu aingi muno mekuugwo staff waitu wathi kuria muci wa Nanyuki twina wafici UB Plaza ona ku wathi ni ukora wafici ya Optiven Kitengera twina wafici hari ogwo hakuhi na itagwatia hari ogwo Kitengela Business Center ni ukora wafici ya Optiven hau ogwo na uni hakuhi na Acacia Junction hari Acacia Junction ri he petrol station itagwo Ola hau ogwo twina wafici itu Pwani twina wafici ingi kuri ogwo Pwani ni undu wa projects icio twina cio nyingi mwena wa Pwani Gicũa-inĩ ogwo na ku wathi ogwo ni ugutukora kuri ogwo mwena wa Gicũa-inĩ na Nyandarua ni kuri Nyeri twikuo no ruku na caretakers projects icio twini korwo na caretakers koguo ungikorwo we Nyeri tha icio hure thimu ri na nwenda guthi kuona cire no gigakiuma haha nginya Nyeri ni magikuwa mathaa meri na nuthu kuri mundu ngukuhe namba yake athia kuonie asante sana koguo ri ungenda gutunyita na namba ya wafici ni 0790300300 jokere rege 0790300300 no ungenda kwaraniria na nie imwe kwa imwe Faith Esther ni ritwa riakwa no ujaririe on 0721614726 na niguguteithia kiuria ungikorwo nakio anything niguguteithia gutware site guteithie ku own property na hamwe ri to inspire possibilities ya kurathime muno thank you muno watutariria wega you such a vibrant person thank you muno hatire kiuria kingi twina kio nitwiganira riu unless mundu akona kiuria person ndina ngiri 20 ndina ngiri 50 mugunda ni uriku mabataro ta macio na riu makuhurira thimu ni ngumicokera no nyaguthi wa Muthoni aragugeithia mugeni ucio ni mari migunda Nyandarua giki kiuria ukuria kwitukira 0721 61 47
26 Triza Wainaina Anosam Show kuma mwena wa Dago aya Mwangeshi Rosemary aratwirorera ari arenyire. Thank you muno. Asante sana. Nethanya cia rucine tumana ngatha njega muno iraruta wira mwega muno kuma kuria mwena wa Optiven na aya ni njorua Edia a migunda Faith Esther na niwe senior sales person agitutharaniria ciĩgiĩ kugura mugunda mitaratara iria tungigura na ni twagitarukwo wega. Thank you muno Muthoni. Thank you muno. Asante. Thank you nĩ rwahinda rĩu. Thank you muno makiria ni hati undu ingicokera tigo gukiuga ni wega ona inyuĩ mwatutumira messages muorie ciuria o mundu haria kwendaga kuiganira o haria mundu agukenda gukimenya ona murutire wa wira wa kambuni ino ya Optiven na ni twekona ihinda riega muno ari muthenya wa TBT edition ingi ni twatuika inspired na rugano rwa muigithia kana munene wa kambuni ino kwitukira ibuku riu agikorwo agitwira ni twacokia ngatho ni nguhingana ciuria ona ciugo ici ibuku riu ona itari thomete na ni ngukongerera thoma ni tuingire thiini wa partnership iria ciagirire ugo no gwikiuga na partnership ni taire ko icio ni kinyagia partnership na kambuni teno irero kega gufundithia maundu mega ugatwika na kioneki gia kuigithia na kuigithia kundu utakerira ni tondu ni kambuni ikoretwo kuo hinda ka miaka 24 iyo ni miaka miganu ya andu gukomeru gemetie na makihanda wega ni twacokia ngatho muno ona kambuni yo the entire company ya Optiven asanteni sana ni ngatho muno makiria ni ndio ndunguongerera tiga tugicemanirie rucio ari muthenya wa Friday tukinikiriria kiumia ritwa riakwa ni Muthoni wa Wambugu Nyarari mwena wa Facebook norotagwo na ni ngatho muno ahariria othe atabarire no God bless you na ndimwendithirie muthenya mwega korwo na meciria ma kuigithia tiri nduteaga waigua andu marokira mageciria ria makuigithia mbeu njithi igathie kaguthuka mieke teno andu a diaspora otagwo makona mieke ewe wi haha ewe uratwirorera ewe wi guku ewe ukuhiriirie kanya tagaka kana golden opportunity taici ni tutharane mieke teno itanora ithu twi Muthingi TV kihumo gia gutherema tidai wega Ngai wa murathime bye bye. Asante. You are such a good